viewers, my name is Seth and this is GMI TV Live. Today I'm in Kiambu County, Githunguri Sub-County, a place called Getei Village. And today I'm going to be having an interview with a very wonderful couple. They are going to be sharing their story. So, Mom. Yes. Kuhana atia. Gutire na uru. No nyende utwire ritwa riaku na ritwa ria baba. Nie njitagwo Mary Ng'endo wa Kagiri. Na Kagiri ni bioyo. Na ndi muhonoku. Jesu Kristo ni mwathani thiini wa muturire waku. Okay, no nyende unjire mwina Kagiri muhikanite ihinda rigana atia. Kagiri tuhikanetie ihinda ria miaka ni ihinda ile tondu ria miaka 30 na tugacoka tugatanahirwo na ciana ithatu. Ciana ithatu. Leo ciana mwina cio guku. Ciana ci guku ni teenage. No matire guku mucie ni mathiete o mabira matiganite no na ndina gacucu. Koguo ni ndiramenya twina kirathimo kuma kuri Ngai. Na kanitha nakuo ugithomaga ku? Thomaga kanitha wetagwo Joyful Gathu Memorial Church thiini wa Gathanji Parish Githunguri Presbytery, na ngoragwo ndi ndungata ndi muthuri wa kanitha na ndungataga district etagwo Gariri, na uciarwo njerirwo Naivasha handu hetagwo Maraigucu. Ngagicoka ngakiona mwendwa wakwa na ndahika niguo ndokire itura riri ria Gitei thiini wa Githunguri. Ndirakiona muthe thiini wa Kuchia. Hihi no nyende utwire story yake uria yahanikire, utwire niki gyathire na mbere. Sawa. Muthuri uyu wakwa kuri mwaka wa 2012 mweri wa 6 niguo agiire na accident. Muthuri uyu arutaga wira na Paddy Distributors na atwarite thimiti tondu madiraga na thimiti. Okeririo ro wega na agigithie wira tondu magiraga thimiti guku gwitwa wa River, na agicoka agitwara thimiti Narok na agicoka ro wega. Na riria acokaga tondu River ni Mombasa Road, riria akinyire Mombasa Road handu hetagwo Murorongo, hau niho ahurire rori igithie Mombasa akimihura na thutha na agituika wa kugia na accident. Na ni accident yari njuru muno tondu ya involvire ngari ithano. Riu koguo ni mari na nderefoki matoranite nake na niwe wathire akigeria kumuruta thiini wa rori ni tondu accident yo yari njuru muno. Akimuruta thiini wa rori na akimutwara o hau Murorongo thibitari private. No athie hau akiohwo no ni ari na injuries nyingi ni tondu ni atinitio kuguru, ni ari na head injury, moko meri ni muinikite. Riu niguo mamutwarire magikimutwara thibitari-ini iyo. No macokire akiohwo makimutwara Kenyatta Hospital. Kenyatta Hospital nikuo ndathire tondu ndagirirwo guku rucini ngirwo ni agia na accident, na tondu ndi muhoi Ngai ni ndahoire Ngai muno ngore muoyo, ni tondu ndamenyaga wona ndakore muoyo Ngai ni kuruta wira ni tondu ni njitigitie Ngai. Na koguo Kenyatta niguo ndathire tondu ndagirirwo guku ni arata. Ngigithie kinya Kenyatta, ndathie Kenyatta Hospital ngikora aigitwo ngorofa ya 10, na koguo ari very unconscious. Na ngikiona tondu ndaigitwo macini-ini tondu condition iri ari wa kuigwo macini-ini, ngimuthamia ngimutwara Kijabi ndamutwara ona oni magire na nganja tondu ahuritwo 100%, no ngoro yatumaga hanini muno, no mwiri wake wari muhure wothe. Na ndaririe na ngikimera tondu Ngai niwe mwene muoyo mamu admit Ngai tondu ni njui ati ngikimera ni njui he muthuri wari karia-ini miaka 38 na ni hari mutumia waithaga na Jesu akimuhoria. Ni muoire tondu ni missionaries na agithia atwaritwo ICU. Thutha wa gutwarwo ICU ni aikarire kou atekwimenya atekwigua. Riu ni ndathia thibitari ngathie ngatwarwo haria ari
ngakimuona ni tondu ICU no ngoro yake huraga ni acokire Ngai akimurikira kiama kinene muno akenje kuwigua agitwarwo HDU na riria atwarirwo HDU Ngai no athire na mbere kuruta wira thiini wake na niguo muthenya umwe nderirwo riu ni kuma HDU athie rumu ingi mamutwarire wiki ya recovery na kuu kirwo nikuo ndimutungataga koguo ndathiaga rucini ngathie ngekira nguo cia thibitari ngatinda ngimunasi kuu thuru wakwa ni ikarire kindu ta mieri 2 thiini wa wodi thiini wa recovery recovery room agicoka riria aimire recovery room agigithie general ward muthuri uyu mwiri ndari ni ndonire uguo ihinda riu na ni ndamakite muno tondu ni ndekagwo kinya kuhariririo uhoro wake wa guthie matuini makanjita makanjuria ndina ciana cigana na makinjira ndie gwiciria uhoro wake tondu athire operation 8 riu ni ndakiharagiririo agithie o hindiria arathie gwika operation tondu no nginya giekirwo operation ni undu wa uria moko na maguru mothe moindikite riu ni ndekagwo counseling ni ndagitari muno o atu guthie theater ngekwo counseling ni athire theater maita 8 na ni ndagocire Ngai tondu ni ndagereirio ihinda rimwe riari iritu muno itari ndagera thiini wa muhuro uyu wa riuwa no ni njokagiria Ngai ngatho ni tondu mahinda macio Ngai no agithiaga amwikite wega ni muthuri wakwa aturite mieri yo iri aturite arite irio na mubira na ona ndahotaga ndangiamenyire mundu onau nari ana mubira kanywa iria na indo iria ingi ikiheagwo mundu na kwi muthenya wa mithenya Ngai no arutire wira muthuri uyu ngirwo ni ndegitwo ni ndagitari kirwo muthuri wakwa ni a improve koguo ni ndakenire muno no ni ndari na ihinda iritu muno tondu ni kuririkana muthenya umwe ndathire Kijabi ni kuringana na uria ekagwo counseling no uria nderagwo ni arata no uria mahoithagia magakiuga riu Ngai no weke kwenda gwake na nie ngarega ngoiga muthuri uyu ndeguthie ni gutura muoyo ni ndirenda kuuga ni ndonirio hotani wa Ngai munene ni tondu mahinda maria ndahinyiririkite tondu mahinda macio mieri iri guthie thibitari ndiariaga na ngimenya wega ati mundu ona no ature atekuria tondu ndiri kindu ndahotaga kuria ni ndahinyiririkite ngoro muno na ni ndariraga maithori maingi muno koguo kwi muthenya ndathire thibitari ona nie mwenyewe ni undu wa kuona andu aria angi ni maroiga ndangi survive ngiona piu ndangi survive kihinda-ini kiu na niguo ndero ndangi survive niguo ndokire guku gwakwa nyumba na ni ndahoire ngihinga bedroom yakwa ngihoya ngiriraga muno na ni ndirenda kuga ati mahinda macio ndariraga kiriro kiu ni ndacokire ngihina ta ndahitwo ni toro na hindi iyo niguo Ngai anyumirire na ngeigua mugambo wanjiririe ati muthuri wakwa ndegukua ni gutura muoyo na ni njui we ndungata yakwa ciugo icio mwathani aririe tondu Ngai ni anjariirie tondu kuri andu matoi kwi Ngai na ni kuri andu matoi ati Ngai ni aragia nie ni anjariirie na akinjira muthuri ndegukua ni gutura muoyo na ndacokeirie Ngai ngatho muno na ngita ciana ciakwa tondu kwari thaa 9 cia utuku ngimera ti gucoka kurira mwathani ni oka na niiga ni gutura muoyo na tondu ni njui Ngai ananjariria na iroto na kanjariria na njira nyingi koguo ni ndagire na gwitikia uguo niguo Ngai egwika na immediately muthuri ucio akenjiriria muthuri wakwa akenjiriria ku improve akenjiriria kwagira akenjiriria ngiona ni anjiriria riu kinya kwenda kugia kamwiri tondu ndari na ndacokeirie Ngai ngatho muno na koguo Ngai riria njariirie thina thiini wa ngoro ni ndanjiririe gutigana na thina na ngimenya ati ngwihoka ucio munyumbi no cio watumirie ati ndimukore Kenyatta muoyo onokorwo akiri unconscious muthuri uyu ni athire riu agicoka akidischarge kuma thibitari na ngira Ngai glory to God tondu ona gate kuma na niguo ceririe andu aingi muno tondu andu ni mamakire maigua ati no imite thibitari na thutha wa kuma thibitari kuma twamurehire na ambulance tondu angihotire gwikarira taxi agiuka na ambulance tondu mahindi make mothe mari muinikangu operation icio thiini wa operation icio ni ekirirwo cuma ni ari na cuma moko meri ni ari na cuma maguru meri maguru make handu ha mahindi ni cuma ciekirirwo ni tondu mahindi mationekaga na riu koguo Ngai ni arutire wira muno thiini wake
So guys, that is part of the story, and we are going to be taking a short commercial break, but when you come back, we'll hear more of that.